twacokereria rĩngĩ mwĩroreria tũkĩthiĩcaga na mbere gũkembũra kathima mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngatho cia mwanya nĩ arĩa nĩrona magĩtwandĩkĩra SMS director kwarambĩra SMS iraka nyingĩ mũno mũno cia kũria nginya namba cia aposto cia kũria nginya kũrĩa aposto ĩkaraga na aingĩ marenda tũthiĩ na mbere na rũgano rũrũ na tũrenda gũcoka rĩu tũigua rũkuma Annabel anyita 3As kĩrĩa nĩ kĩauma aina mwana nĩwe ngaturwo mũciĩ lakini ena 3As wacokire kũthiĩ atĩa doctor? Thank you very much. Nĩ asante sana. Nĩndetirwo macukuru mana mana itagũtinda ngĩgweta haha na nĩndageririe kinya kwaria na headman athiĩ arie na aciari akwa kana no metĩkĩre gũthomithia no ũndũ ũrĩa itamenyete atĩ ũcio headman ndaragĩria nĩwe warĩ na bursary yakwa. Headman aina bursary yaku no lakini ndakũnengera kana ona ndikũmenya ngamenya thutha ũhoro ũcio gũthirĩte ona tarĩ muoyo wana still mũkĩaria ndũramenya na aka pretend na agathiĩ akaria na aciari akwa makamwĩra they have nothing matirĩ na ũndũ makwenda wakwa koguo ona makĩkĩra kĩrore ndigateithĩke so niĩ ndiagĩtindanĩrĩire ndaikara kwa mũtumia ũrĩa ndaikaikara rĩ akĩnjĩra rĩu Annabel ona angĩkwendaga rĩ ndingĩhota gũikara nawe tondũ endagia tũindo ũguo thoko tondũ maica nĩ maranditũhĩra rĩu rĩ ũthiĩ kwa mamu wanyu warie nake kana nĩwetĩkĩre gũikara nawe niĩ ndiang'ang'anire nake tondũ nĩ ndamenyaga na ngoro yakwa kũu ona ndingĩthiĩ niĩ so akĩherecho na nĩ angũrĩire kacuu ka mwana na tũkuo tũnini ũguo twa mĩtumba na nguo icio ahete ciake niĩ ngiuma kwake ngĩcoka street kĩrĩa ndona na mwana nĩkĩo tũrĩrĩaga niĩ ndĩte kinya kabĩji thĩ Cabbage. Na tikachumbari. Kinya very dirty. Tikwenda. That is tikwenda. Ndeta kinya piripiri hoho na tomatoes. Gashiora gaikara thi kushiria. Tondu ndire na choice. Na gwitu gutire kindu gutari. Kuria nyu daumete. Irio ciakoragirirwo ni kimera kiria kingi. Nyonete mathina maria utari wona. Tukiigua heho na mwana wakwa street. Nguoyo tondũ nĩ nene ngamĩhora mũcibi ngaikia mwana wakwa mwĩrĩ-inĩ wakwa na ngamũhumbĩra na kanyamũ kau tũgaikara kinya gũgakĩa tũkĩrĩo nĩ rwagĩ mbura thĩna ng'aragu na ngai ndetĩkĩrire tũrware ona mũthenya ũmwe no gũgĩkinya handũ ngĩnoga nĩ maica macio kiuga ndigũikara gũkũ rĩngĩ akorwo nĩ gũkua ndigũkuĩra gũkũ andũ manyonage arĩa manjũĩ mathekagĩrĩre nĩ ngũthiĩ o kũrĩa ngathiĩ ndiakiugire karĩma ngagwaĩ ndaugire ngũthiĩ o kũrĩa ngathiĩ kwarĩ bathi ĩmwe tu yaumaga kũhĩtũkĩra okwa tene hĩndĩ ĩyo ĩgĩũka Nairobi ngĩmĩ time ngĩte ndingĩgĩikarĩra tondũ ndirĩhĩte ndaikarire hallway ĩyo ĩikara ngĩikara thĩ twathiĩ twakinya Mũrang'a rĩ conductor akĩambĩrĩria kũndehera thĩna arenda kũnde nyume na nĩ andutire ngui atumia makĩrehe thĩna makĩmwĩra ũcio ũraruma ũgĩtaga kinya cukura nĩ nyina mũndũ kĩ ũtarona arĩ na mwana na thaa icio ngari ĩno nginyarwo nĩ rĩ mbia cia kũrĩba kana nĩ kwa makũbere lift kana cukura nĩ arĩhaga mbia gatarĩ kũingĩra kũu ũmang'a nĩ kũingĩra ũmang'a na ũhana ũgĩkwo ũhana mũgũrũkio na gũtirĩ mũndũ na nĩguo nungĩte o harĩa ndathiĩ mũndũ no aikire ũũ hamwe na mwana tũgĩgĩũka akĩrwo nĩ atumia we nĩkĩo ĩmwe atumia nĩ ndekirwo ũndũ nĩ maitũ no atumia no mandeteire mũciari no mũciari atumia no atumia so makĩmwĩra wona wa mũikia nja ona eno bathi ndũgũthiĩ nayo atumia othe makĩrũgama bathi-inĩ kũmũnyita marenda kũmũikia nja bathi ĩgĩthiaga ndereba akĩmwĩra ũtigane na mũirĩtu ũcio ndikwenda mũtino ngari-inĩ tigana nake ndũkĩmenya ũkire gũkũ gwĩka atĩa mũthuri ũcio ndereba akĩmwĩra angĩkorwo nĩ mũraika wa ngai ũraingata ũrona mũndũ ũrĩ na gĩko
yangikorwo nä gutuma ngari ä no ä kinya Nairobi å må thä å yå må raingata nä ndereba å raria agä tigana nani agä å karakarä te ahä tå ka kahå ra mateke ngamenya wehå rani ona ndingä tindanä ra nae mwana akwa kä rä a akä rä aga irio iria irarä o nä andå arä a angä kå u ngari-inä akä heo ngä heo irio nä atumia na mwana ngamå tanukä ra na kanua tondå no kanini na tå gä kinya Nairobi kariako tå kä iguo thä ngari ä rathiä kå macangå ndaigwo thä Nairobi nä njå ä nä njå ä Nairobi niä ndonire å rami å ngiuga kaå mä rå mä rä rie githä tiraugire tä ngå thiä o kå rä a ngathiä rami nä yo njä ra ya gå thiä mana mathare na ndiå kå rä a ndä rathiä ngä nyita njä ra ngä noka na mwana arä må gongo na nä arandirä ra tå gä thiä tå gä kinya opposite na thaa icio nginya må tiarä rä kanyamå rä u kanyamå tå rä kä ndårä u ngari tondå yaumaga kå u ä rä kinya å gå kå thaa ikå mi rä ndirakinya thaa ikå mi hakuä ikå mi na ä mwe ithä tirä a ciathiaga tititititi kaita gå kinya na nduma hau icithi airbasgate nä guo ndonire ndaga ä rä thä ndä amä onagä ra igå rå tene ä ngä mä ona ä rä kä haro ngä kora cukura å yå rä te hau nä hä ndä å rerå rå ngana kå rä a mauma hau nä ho makomaga ngä ona ekethiä harä o manyo nongu makä ndehera thä na atä hå yå hå yå ci moja wetu ona gä thweri hä ndä ä yo ndiå ä rä u nä hä ndä menyaga å rä a kwä ragwo hå yå ci moja wetu å yå atatulete anuksapa aondoke kabica we makä rehe thä na må nene wa warä ho gå tirä nguruu onaga gå kå ya macukuretare rinda akä mera tiganai na må irä tu å githä må tirona arä na mwana må tikä må iguä retha nä å ndå wa kana gaka makä arä rio makä horera må ndå å cio akä ruta kä goti gä ake kirä na gä ko nä å monaga å rä a mahana tå kä heo na mwana gakwo na nä ndä rona gä ko githä ona nä ndirä ona kä o nä renda kå humbä mwana gå agä thiä agä etha mandathi merä na cai wa rangi akä rehe akä rehe akä njä ra må nyua å yå må rä må kome akä njå ria muma na irio ngä mwä ra bana tå tiuma na irio gå tirä kä ndå twä nakä o ngä heo indathi rä akwa ngä rä tanuka ngä he mwana wakwa na kanua akä rä akä hå na na cai ngä må hea gä tigia å cio ngä nyua na rä akwa tå gä koma kä roko gä a tene atå rokeire tondå atå tiga hau nä tå kå hå rwo au nä arä u na marä na mä cuba ä rä a metinagio å akä njä ra ndå gå ikara haha na mwana å yå ndä gå kora ha å rä kä imba rä u rå ci ngwenda å nyue cai agä ta må timia å rä a å ratå reheire cai wa rangi na å na igoti rä akwa mume haha må thiä tondå niä ndirä haha hingo ciothe atä gå kå rangä na nä gwakä a thiä gwä teithia na andå anyu na nä nä njä ra ä yo ningä ya karå ibangä ndathiä rå rå katambathiä kinya roundabout nä njå ä ona nä kå ndä ona nä kå ndä rathiä nä gå thiä tu na kä ångo gä akwa ona rä u nä atä å roiga å rä warakara in life have you ever been angry ndakarä te kå rakara na ndiendaga korwo na må ndå rå me na maitho ona å cio å ratå teithia rä bado no ndä ramå kå a I was angry with men even with my own dad and my own brothers no nä ngå coka ngä teithio nä ngai å rä a teithanagia so twanyita njä ra na mwana wakwa ndathiå rå rå kata niä ndorete å rami tondå ona ndiå ndå ngä ngå thiä ngä thiä ngä nyita å guo ngä ona kanitha må nenei å rä a wa Catholic wa Karoi Bangi nä nä å cio ndagonyora ndathiä kinya korogoco kå u nä kuo ndathire kuona nyå mba cia maratathiria mbere rä u ndagä kä o tå gä kinya rä mwana wakwa arä rä te kinya andå mararigwo rä u arä rä te nä kä ahä te ahä te må no må no makä ria na ndirä no ndå ingä ka nä må hå tu arä rä te rä u ndathire ngä ikara handå nyuo gacä ra-inä no harä na kanyå mba kau rä marä na tå na no nyå mba ici rä icio cia maratathi ngä ikara hau hamwe thä mwana akä rä ra na ningä rä ra twarä raga ithue rä rä u nä å rä kiri å ngä nä mwana å ciarä te mwana
ni adiro na okarira tondu ndi uri akumwika nyo ndiri kindu I have no meal I tondu ndi muri kanya nda munengera ndiraigwa kinya gutungo tare kugucio ndiragucio thakame I don't know what to tell you my brother so mutimiwa akioka akuete maratathi uguo makotoni magatheti ndu na chuma tuchuma gwa ekiritaga kunia ine akioka kehingura murango wake wake akiingira akiiga indo ciake thi agicoka akijuria ni nini mbaya tondu bwanani nite ja angimwira atiriri akijuria mwana uyu ni murwaru ngimwira ni kuhuta hautie na ni muhe muno ni mathugumo akijuria kai umete ku ajuria uguo ndagwire na kiriru ndarira ona ndarigwo ni atia akunjira akinjira ukirai ukirai agitengeria nyoko gwake akireya gakunia tondu nginya ndari giti tukiigirwo hau na mwana akwa agiakangia mwaki na ihenyai tondu mwana aririte akihiuhia tumaĩ uguo akikuraria hanini akinengera maĩ macio na gathabuni akinjira thambie mwana na ndimuige uguo alafu indo icio matambara matangari macio make mothe ma mathugumo ri akinjira hure na kibandi kiu nyanike hau na akihe maĩ kamwira njikite uguo ri ni araruga cai wa rangi agiuka nja na cai ikombe uguo cia plastic akinjira riu maitu ri nie ndiri kindu ingikuhe guku tiga kima ndiratigirie ya ngunja ngutui ndirarugite irai na ni hehu ni ukuria riu ndiroria aranjuria atia ndamurehe aranjuria atia ndamurehe twari emwiri ngai akimirehe mwana kuona irio ri ni tarenda kuria thani iyo ni uri ahuti so ngiambiriria ndimuhutu but I can't eat ngimutanukira ngimuhena kanua akiri akihu ndire ndiamuthambia agikoma kuria guo kuhuna agicunga agikoma ngimuigirira hau ikunia-ini na ni ngire akienyo giakwa kia ngima mutumia ucio akinjira ona ehuruka hau tondu ni ndona uri munoku muno na ni ri thii wira akihe kindu gia kwihumbira twina mwana ni nja twakomire Lawrence tokiririo thaa igiri cia utuku okire tene athie kuria guthiaga kwetwara maratathi make kwendia no kana aruga ngunja gutu turetwo thaa igiri turi ni tureigua ni kunoga tutiraigua ta turi kuria mukawa munene tukionire ha gukoma na ni mwariu na turi ariu na twina urugari mwiri ya na ni murona kwina shelter so mutimio acio ri aninire na ni wiki atari ajuria witagwo atia atari ajuria umite ku atakwenda kumenya anything tondu onire andu malnourished she started taking care of me as a mother atajuwe na thina ucio wake wothe ari naguo wa gukua maratathi agithie kwendia akaguranya aka make sure ni aguranya makuota etha nyeni ona ko ni ithi guthie gutuo along Nairobi river iru icio aruga kana cio ngarugirwa ngaria ngahuna within that week ngiambiriria kugia na iria ria mwana ni ngaragu yatumaga grow itare itare nario the second week akijira atirire akijira an no jete gukuruta ria jikaga tondu riri uyu ni mwana na we riu uri muiritu mugima we na mabataro maku itangihota gucamania na momothe na momothe reke thie kuonia uria njikaga nigetha ukeone na ciringi ukagura 5 thirini na ukagurira mwana uyu ona akorwo ni mutumbo kuona kana umugurire napi I thought that was a nice idea niwe kuria ngutwaro o mukuru mukuru kuria kwitha ndabora nikuo niro iyo mukuru ucio niguo ari mweru actually I'm among the pioneers noigua ngitwaro mukuru ngiro maratathi mathuragwo makoto ni mathuragwo chuma cithuragwo cithiaga kwendio guku gwikagwo na gwika ngirutwo ngeikaikara kuu arekuaga mwana ni ageire na gacucu ona ndangenda ndimukue mwana ona ni arandeka ndire mutimiai
Edire cio cio yo I muno ru ana no no ndire du eh we ndiramu tocereca wega eh edire ndo ngiherana no maundu macio mangimothe age spoil mwana muno pia akemwenda fio aha so utime modu thoire kwendu so nathie nake ona kindu kega kagurira mwana mwana akigaruruka nake gya mwire hai daika ikara ku ndia gicamania na tabia mbaya aha da chama ni anado atabia baya give the way kore corporate anointing ndo ndarali atamuhunjia eh to ngekuruhana na mundu nguo uri aga kununga thithino yake ni ma ginyaka ngakukethia we na tumarashi to ganjara kona ginyeti we na ndwe eh nge chama ni anamunyi wa thigara no ginyangi ge kuzi ginunga ka thigara ka gura no e wagera kuri anyama ici na gogeo ni murupio cio thio kinunga anyama ici very good ko ri ari uni etiko kinunga danu ngi that we kid a part of that tatura we what do you mean ora manisha ati drama ni shatiriri dathi mukururi my life got changed I started taking drugs injections I injected myself every day I took bangi I took mungare and I took men anabel gato mari taru mumuri to abitukire du Tutikire wadi kura kiarari kure nekuo kuu kuu niko kuu na kire kuu nekuo guthie gutraini mwathiru ku mwambiria kwendia maratathi ka maratathi matanagu mabesa kani maratathi maratathi ni marau mabesa ndakuria atiriri Lawrence yes company so it was co introduced we amaundu ri mama ni company na waina yo yes kuu gutire mundu weciragia right kuu guothe gutire muneneka na munini they do things in their own world they live in their own world nenegwa watu ikavogwo it was their your first time kududwa mbiriri kuya kunywa vangi nambiria kugutwika kuya injection nambiria nginya ku all sort of things eh yes nariki aboke okire kiriria notika nginya runwa mbiriri kuthi na arumeru in short not to go a prostitute am I right of course tiko thie na arume ate tuhu naga kunengera besa yes na vali woya na kihitrend kira kiarume what change no let me tell you something that thing I was doing ogwo dekaga ri diekaga tondu ni dendete arume to my own understanding that time I thought that I was exploiting them nikwireheria ndirereheria I didn't understand that I was abusing myself I knew to mire jaria githungu na niwe yakwa nikya ngiathire gwetho ruraya eh kya ki chukumire kya re magutonya na Neto mira jaria githuku eh no akikore ndere du life style ne akuyambiria gucinjeru ka affect yetheru muturiro waku na mwana waku mwana wako ne atuka affected tondu riri the love that she used to have from me that period umenye ako when you are drunk or when you become a drug addict you don't think or reason yani ndwesi raiya na rosio ukoragwo in your own world na utwekaga mundu wagwakaga nyumba cia mahiga ugicimomoraga you see you don't think straight but I want to thank God eh githongo ne gyo eh gatuzoka rugiko gyamburi ndira batirire kuga ne ndiracokeria ngai ngatho uria lita washamaniria na muturire wakwa kiugarunania tondu ngoro yakwa yari na urumo ingi muno na mundu wetagwo mundurume kinya hindi uraigwa ngiruta bara nigetha ndwage na mundurume tondu nindaugite atiriri ino the dikauma ita hurite mundurume agatura atari magego aturia ngi history yeah, bitterness because of anger and bitterness but I came to understand that tiarumio the magic etogo when I knew the truth when I knew the truth ku netule kinya nituko kinya ku na tukakinya ku kiraro wanori waku tukidisa kana mbere okay no atonya ruthini wa mandama kulevya kuri ugo kiriari kwa thina mbere ta kuma bauri kuma hau gutiri undu guguthi right kinya mutimi ucio ri wanjire
ajari aikare thi na ni ndamuhete gitio aheaga uhoro ngaigwa ndu ni anyamukire nuramenya kana utonyire thini wa madawa mama ndake we niki wanake kara tumira madawa mama kana that woman she was an elderly born again Christian very serious no wabiriirie kurathira muturire wakwa no wabiriirie kuhoera and she prophesied and said you be a great woman of God in this world before you leave this world you preach the gospel of Jesus Christ ati kwa mataifa ndio ndoto ciaranjira hinde irangirara ngoku ikaumira na guku how now tondu wanadi nagire ku imagine in live ile wana marumara vitukirire ndio na diramenya ati ku gukakinya atia no ni ndirenda gukwira atirire ngai uria wakwikirire thine wa nda ya maitugu yes na gikuruta uri mugima na uri moyo kinya riu he has a purpose for your life na well mwene you can trap your life forever because of self pity but you can also rescue yourself and say this is not whom I'm supposed to be gai kuriundu athondekete duike umurie gai what is my purpose in this life that is what I did Arafu kukithia atia tutire wanini mbere atuthiite tondu nirwa director akora mbere tutigarite ru ndaika ithano nikitha tukoo tukivingiria episode yo munthi no lakini vara tukutigiriria yo munthi ani tukathi na mbere kimegi ukite nikitha tukoro tukivesa na rwaro rwaku gata tondu kuringana na uria mbisi rwaro rwaku vadini ni kama hata haijaanza kitu lakini nataka nimshukuru Bwana kwa nagethweri siothe ndirenda gucokeria ngai ngatho muno makiria ni tondu hindi iyo andu othe monete ndiri kiene my parents my people my friends the community ngicemania na mundu mundurume wa mugwanja ritwa riake etagwo Jesu that was my turning point hau niho kugaruruka gwakwa gugukinya nigetha riri ciugo iria cianario ni mutumia uria waragia iguru wa muturire wakwa ri naturaga ahunjagithia na ndawe guthoma bibilia no kiria thia thoma kanitha agoka kuhunjiria na ndimuriu no ndirenda gukwira atiriri ciugo kia ngai ni ngai we mwene ona uri muriu ngikuingagira na ngika kuharuka ngoro yes na mutumia ucio ndeto cia ndari moyo ndeto iria ciothe aririe iguru ria muturire wakwa ri I think ngai andwarite kuri mutumia ucio in a short while atuike my mentor na nigetha hi jigwe kiugo kia ngai kiugo kia ngai giikare thiini wakwa ngai acoke akiuririe mbura kimere tondu ihinda riakwa ria turn around kiugo kiria mutumia ucio aturaga njiraga ati Jesu akiuga atiriri ni nie njira na ni nie uhoro wa ma na gutiri ugukinya kuri ithe witu atokeire harini ndiwe kana niguo kiuga na wega na gikuyu John 14:6 it says I am the way the truth and the life no man cometh to the father but by me kiugo kiu nikio ndakorire gikihunjio crusade-ini kou ne kuraihu muno tutiturakinyo ni resiria muthenya wa muthi ni tomba gukinya bau arafu ugitumagira kamera ino nienda ukunengera kamera ino nikeetha wire mwiroreria etikire kunyitirana nawe in the next episode nikeetha tukoo tukithiria rugano rwaku no tuvithiru just pointers twire maundu maria tura expect next week kwa kiugo kimwe kimwe nikeetha mwiroreria akorwo akirumiria rugano rwaru rwaku kana tukorwo tukiruthiria wega next week ni wega ni ndamugeithia inyuothe eroreri ni tondu wa guthikiriria Annabel muthenya wa umuthi na kemu tumaragia mwiyaro ate mwiyaro okay sawa na next week kana wiki iyo yukite episode iyo ingi ntukwaria uhoro wa uria ngai akinyanagiria kiroto giaku na ona angikorwo ni utete mwihoko to uria maandiko manoiga atiriri ati ona muti ungikorwo uri muteme uri thiini wa tiri na ni umite ri hindi iria ukaigua muruki wa maai ri no ukathunduka thiini wa ni Jobu cigana
nituko confirm twathiria mandiko kiria. Okay, very good. Yes. Yes. Kwoguo ni tukari uhoro wa your life. My muturire wakwa na kuria Ngai adutire na kuria Ngai anginyetie kana rugendo rwakwa ruri andwaranite na mwathani nigetha nduike uria ndi tondu ti undu wa hinya wakwa ndingiahotire kwihotera ndinyika. Thank you so much. Nitukinyeva muthenya wa muthi na kimege ukite still witikire ringi nikeetha ukatuikarire gitio wagiki tukora tukirikia rwano rwaku na tumenye kuma uma kura ibandari kwanire kwikaratha taundu ndiresi ile kithongo kura ile kimete kubuguo silamure na that is I'm expecting next week ukora kiva story on the mwiroreria nwe gwarugano rwa Annabel mondu marabi tukire kuma kima musi akithia gituika chokora kuma athi soko atuika chokora akithirio kiambire nyego tumeru mandawa makurevia akiambire gutumira bangi na nyake kiambire ru agukoma na arume in exchange of money nikeda akoro akiona maundu maria onaga na ku gwisira no athikira rwano rwake akoro ndarumirite kuma kiambire nyamusho na witikire kugia kareko nani ati kimeki yukite twako tukithi na mbere kuthikiriria nikeda tuigwatiririe asokire kuthi sukuru atia asokire gucoka sukuru atia na nginya wewe ore asokire gu escape the fourth rape ore asokire gu escape na escape kore athire ku waki wa moko le mamundu ingi ore na kiwa athire kimu introduce thinwa ereta wa professional prostituting this is that's the right word but it is for lack of better ones it is todo todo dise kana ku professional etalo di professional scenes nekore professional okay. Yeah, nikana tuko tukigwa maundu mau na tuigwa rumu todo wa kwa senjiri atia akithingi nyanda this yaome azokire ukanyitana na muthuru wake atia muthuru wake osire rogano ruwa ke atia maundu mara matikaite ma Annabel ni mengi kwa kinya voti ka tukinya mu vango wetu wa umuthi toka semana nawe wikena yokete tukithikiria rogano rwa Annabel itikira kwa nani tuve feedback kuvitukira namba yetu ya SMS ni 0790478180 na twako tukisokire siure sio the idea wa kwa ugitoria thini wa mvango wetu wa mothe katukinye bo corona tuko mwega ni Tony Lawrence Joy.